Michael Karanja arikĩire meciria-inĩ ma ihoru rĩa macakaya marata ake hakuhĩ. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, ngui igĩrĩ ciake ciũragĩtwo nĩ mũrimũ ũtaramenyekana ũrĩa ũcemereire itũũra rĩa Mũnyũ mwena wa Thika ya irathĩro, na aratigirwo akĩrorera ũrĩa ndariri ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ ciratunyire ngui yake mĩhũmũ ya muoyo. Aikari a Mũnyũ maroiga atĩ ngui icio cikoretwo cirĩ arangĩri ehokeku kwa ihinda iraya itũũra-inĩ rĩrĩ mũthenya na ũtukũ, na magĩtara hathara ya ikuũ cia ngui makĩria ma 20 na kiumia kĩmwe. Maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ matarĩ mona, na mageria ma gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ maabitha ũrigitani wa mahiũ matikoretwo na umithio, na gũkĩrĩ ũguo maratũire macicamũkagĩria mĩtĩ ya ũndũire. Nĩ ngui yakwa nĩ ĩkuĩte ĩmwe, na rĩu ndĩnayo haha ndiramenya macũngĩrĩro mayo mekũrigĩrĩria hana atĩa, tondũ ndĩrona no gũthiĩ na mbere na gũtorio nĩ mwĩrĩ, na ona mahe my neighbor wĩ haha na yake nĩ yakuire iyo. Tondũ ngui ĩranja ĩkamba gũkorora, thutha wa gũkorora ĩkanjĩrĩria gũtahĩka, yarĩkia gũtahĩka ĩkaharwo kĩndũ ta thakame ĩgacoka ĩgakua, na hĩndĩ ĩyo gũkorwo ĩkomete ta thikũ 3 mfululizo. Maroria thirikari ĩhanyũke kũmateithĩrĩria gũthuthuria mũrimũ ũyũ na kinyi nĩguo ũmenyekane kana no ũtambio kũrĩ andũ, na igũrũ rĩa ũguo wetherwo kĩhonia mbere ya ũtambĩte kũrĩ ngui iria ingĩ cirĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na nja ya itoka ciarĩo. Ona ithuĩ gatigĩra mũno nĩ ũndũ wa mahiũ, na tiga mahiũ me maika, tondũ nginya ngui ĩno nĩ ĩrokega gũkuhĩrĩria, nĩ ĩragũitĩrĩria kĩmira, ndwĩmĩthinĩkanie tondũ mũmenyete gũthaka nayo. Koguo nĩ tũtiramenya mũtũrĩre witũ hana atĩa nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wĩna ngui, tũtiũĩ kana no ũke kũrĩa tũrĩ. Tũtimenyete nĩ mũrimũ ũrĩkũ, no nĩ itũmakĩtie tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa ũigĩte gwaku gĩ security yaku gĩcokete gĩgakua ũguo rĩ, na nĩ kĩndũ ũtungatĩire rĩ, no nginyagia kũigua ngoro yaku ĩtarĩ njega, no tũtirĩ tũrahota kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ. No mahinyĩrĩrie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩcokererie mĩhang'o ya kũhe mahiũ njanjo nĩguo mĩrimũ ta ĩno ĩkang'ethanĩrwo nayo o tene mbere yecũngĩrĩirie hathara ya gĩkĩro gĩkĩ. Rĩrĩa mavetinary merĩgĩte gũka nĩ thirikari ĩngĩ yarĩho, ti tamu ĩno, nĩ thirikari ĩngĩ yarĩho, nĩguo tuonete mavetinary haha magĩtheca ng'ombe na ngui, na nĩ macanjagi ngui mbeca nyingĩ, nginya rĩngĩ mũndũ akaremwo nĩ kũrĩhĩra ngui, tondũ ngui mũhĩndĩ yarĩhagwo ciringi 500, na ũkona mũndũ ndahotire gũthecithia ngui yake. Rĩu tiũĩ kana kĩũndũ kĩu no kĩo gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na ihoya nĩ kana no tũrorerwo ngui ici, tondũ nĩ itũteithagia mũno kwanja gũkũ, tondũ nĩ kũndũ kũrĩ ũici wa ng'ombe, na rĩu ũtarĩ na ngui rĩngĩ ndũngĩhota nyũmba yaku, ndũngĩhota ũkĩrorera indo icio. Ũguo nĩ tũngĩhoya thirikari matũrorere ngui icio, tondũ rĩu nĩ ta gũthira iragĩthira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.